Tugacokia ngatho rũrĩngĩ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ wĩ wa bata ngwĩraga o mũthenya wĩ wa bata na no ndikanoga nĩ gũkwĩra wĩ wa bata nĩ amu wĩ wa bata na nĩ wĩ mũrathime na maũndũ mothe marĩa wagire gũkorwo ũgĩkinyanĩria mombetwo thĩinĩ waku ndũkaneterere kwĩrwo nĩ mũndũ ndũkaneterere kũigua mũndũ ũrĩa ũraigua thiaga ona maũndũ marĩa wonaga manene totangĩhota nĩ mwagire gũkorwo ũkĩgeria na nĩgetha nake Ngai agakũrathima ndũkanamake hĩndĩ ciothe ndũkanecirie nĩwe wanehe hinya ona marĩa ũĩ na marĩa ũngĩhota tiwe wĩhotithagia nĩ Ngai ũkũhotithagia koguo ona mau ũretigĩra ũtangĩhota rĩ no ũhote tondũ tiwe ũkwĩhotithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũyũ nĩ mwaka wa gũtonga njĩtagwo Gĩcua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na Ngai witũ nĩ mwega mũno ũmũthĩ twĩ na ndagĩtarĩ Umuthi ndĩrenda tukorwo tukiarĩrĩria maũndũ megiĩ mũrimũ wa Goitre tondũ nĩ ũthumbũrĩte andũ aingĩ mũno na nĩkĩo mũthĩ ndagĩtarĩ egũkũ ndagĩtarĩ David Ngige egũkũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mau mothe ma Goitre nĩ wamamenya umuthi nĩ tũgũkorwo tukioya thimũ nyingĩ mũno na nĩgetha ũkorwo ũgĩcokerio ciũria angĩkorwo wanakorwo na thĩna wa Goitre angĩkorwo kwĩna mũndũ wanyu wĩna Goitre nĩ ũgũkorwo ũkĩhũra thimũ na nĩgetha ndagĩtarĩ agũcokerie no mbere ndaya reke twambe tunyite ndagĩtarĩ ũgoni ndagĩtarĩ ndĩ mwega mũno harĩtwa nĩ Dr. Steven David nĩ Steven Ngige nĩ Steven nĩ ndagĩtarĩ mũnene kũrĩa thibitarĩ wa Maragwa Murang'a County County nĩ kwega Murang'a nĩ kwega mũno no mbura kwĩna mbura nyingĩ nĩguo tũrona andũ aitũ nĩ mekũhanda umire ona kũu nyumire ona kũu nyumire ũtukũ thaa 10 nĩ ũndũ wa traffic jam no nĩ wagĩkinya twacokie ngatho Rĩu rĩ ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa Goitre nĩ mũrimũ ũrĩkũ Goitre nĩ kĩ Goitre kana Gumba nĩ mũrimũ ũrĩa mũndũ akoragwo aimbĩte haha ngingo na mũno atumia nĩo marwaraga mũrimũ ũcio na ũimbo ũcio ndũturaga maita maingĩ no andũ aingĩ nĩ mokaga kuga atĩ rĩmwe nĩ araigua taraharaharwo na hau mũmero kana akerora gĩcicio-inĩ akona hena ũimbo ũkoragwo ngingo-inĩ haha mbere na akĩmeria mata ũimbo ũcio ũtwaranaga na mata ũrĩa maramerũka nĩcio irio tũrona harĩa icio nĩcio rĩu nĩ Goitre nĩ thyroid ĩyo nĩ thyroid na gĩthũngũ nĩguo tũmĩtaga na nĩyo Gumba ĩkoragwo ĩ mwena wa right na left na nĩ harĩ karũmbu kangĩ kanini hau gatagatĩ na nĩ ĩteithagĩrĩria mwĩrĩ mũno tondũ ĩ hormones ciĩproducaga na hormones icio nĩ iteithagia mwena-inĩ wĩgiĩ metabolism kana ũrĩa ũhotaga gwĩka maũndũ nĩ iteithagĩrĩria maturation ũrĩa mũndũ atuĩkaga rĩu nĩ egũkũra atuĩke mũirĩtu kana mwanake nĩ iteithagĩrĩria meciria gũkũra ikagiria mũndũ agĩe na retardation kwoguo hĩndĩ ĩrĩa hagĩa na thĩna wa Gumba ĩyo kana Goitre no ĩthũkie maũndũ maingĩ ma mwĩrĩ tondũ hormones iria producaga tuciĩtaga T3 na T4 T3 tũmĩtaga triiodothyronine na T4 tũkamĩta tetraiodothyronine nĩcio icio iteithagĩrĩria ũhoro ũcio wa ũkũria wa mwĩrĩ na nĩ regulator nĩ iteithagĩrĩria na ũhoro wa menses kahinda karĩa ka mweri atumia monaga hormone icio cingĩthiĩ thĩ tũkamĩta hypothyroidism cingĩthiĩ igũrũ tondũ no ĩrute wĩra makĩria tũkamĩta hyperthyroidism na nĩ kũrĩ mũndũ ũgĩa na Gumba ĩyo na ndĩkorwo hormone ciake cigĩthiĩ igũrũ kana thĩ tũkamĩta euthyroidism rĩu ĩrĩa most common na atumia nĩo marwaraga mũno gũkĩra athuri tũmĩtaga simple choroid Goitre ũguo nĩ kuga nyamũ ĩyo nĩ nene na turamĩta simple tondũ mũndũ ũcio athiĩ gũthimwo laboratory aronekana hormones ciake nĩ normal no ena ũimbo koguo no egũka thibitarĩ tondũ nĩ arakĩrora gĩcicio-inĩ na akona ena ũimbo ũcio wĩ ngingo rĩu acio nĩ kũmaria cua tũmariacuaga tũgacoka tũkama follow up closely tondũ matirari kwaya ndawa euthyroid ũguo nĩ kuga ndĩthiĩte thĩ na ndĩthiĩte igũrũ matirari kwaya ndawa koguo nĩ medical management ndagĩtarĩ mũndũ nĩgetha akinyĩrĩre nĩ egũthĩnjwo Goitre nĩkĩ gĩkoragwo gĩkinyĩte hau nĩgetha ĩrwo nĩ kũrutwo nĩ kũrĩ arwaru mapresentaga nenge ĩtagwo multinodular Goitre multinodular nĩ kuga handũ hekorwo ĩ simple ũguo choroid ĩkanjia kũdevelop ĩkĩnenehaga na nĩ ĩkosaga embarrassment ya respiration
Mũrwaru ũcio no gũkinyĩrĩre gũtuĩke nĩ egwĩkwo operation tondũ already nĩ anjĩtie kũgĩa na symptoms icio cia obstruction cia upper airway. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mekagwo operation, na operation ĩrĩa tũmekaga ĩtagwo subtotal thyroidectomy. Ndĩrutagwo yothe, ĩrutagwo yo ndwaru. Akorwo nĩ robu ya mwena wa right ĩkarutwo, akorwo nĩ robu ya mwena wa left ĩkarutwo. Rĩu acio nĩ tũmathondekaga. Nĩkĩ kĩrwaragia goita? Goita yũkaga mũno nĩ ũndũ wa wagi wa iodine, ĩtagwo iodine deficiency. Iodine deficiency no yage nĩ ũndũ irio iria rĩngĩ mũndũ ararĩa itirĩ na iodine. Cumbĩ nĩ ũkoragwo wĩna iodine, no storage ya cumbĩ nĩ very important tondũ ũngĩũiga handũ hena ũtheri nĩ ũteaga iodine. Koguo cumbĩ wagĩrĩire nĩ kũigwo handũ hatarĩ na ũtheri mũingĩ nĩgetha cumbĩ ũcio ũteithie mũndũ aũrĩa ũkorwo wĩna iodine. The other thing twĩraga andũ nĩ marĩhũthĩraga kũgũra cumbĩ ũgaikara mũno mũciĩ. Tũgũraga kĩrĩa kĩnene, no ĩna cumbĩ nĩ ciringi 10. Koguo nĩ ũgũte iodine na ihenya. Koguo nĩ wega kũgũra ũrĩa package-ĩtwo mũnini nĩgetha ũgakorwo wahũthĩka mbere yotete iodine handũ ha gũtũra naguo mũciĩ. Nĩ kũrĩ aina ya mboga cikoragwo tũciĩtaga goitrogens, cingĩkorwo na iodide ĩngĩ, mũthemba ũngĩ wa iodine ũtarĩ mwega, ũgacompete na normal iodine thĩinĩ wa thyroid gland, ũkagiria iodine ĩyo ĩtuĩke napu, koguo mũndũ ũcio ningĩ akagĩa na hypothyroidism. Nĩ kũrĩ nacio imwe ikũragio nĩ andũ kũrĩa sewage-inĩ, cikagucia madini macio mena iodide. Rĩu mboga icio andũ mangĩcirĩa nĩ igũkosi thĩna ũcio. Andũ arĩa makoragwo na thĩna wa kũhingana gĩthũri mendete kũnyua mũno tũ cough syrup. Gwĩ tũ cough syrup, especially asthmatics, tũngĩkorwo twĩna iodide. Iodide icio cioka cikompitaga na ĩrĩa normal iodine, koguo nacio nĩ igũtũma mũndũ agĩe na thĩna ũcio. Rĩu mũndũ ta ũcio wa ndawa icio rĩ, tondũ nyeni no tũkĩrore kũrĩa irauma mũndũ ta ũcio wa asthmatic, ũrĩa nĩ mũndũ mũimbu harĩa mbica ĩrĩa nĩ ya ĩyo nĩyo goita. No ikorwo imbĩte ũguo, no ikorwo nĩ robu ĩmwe nyimbu kana cierĩ. Rĩu ũrĩa imbĩte cierĩ kana mũndũ ndangĩ? No ikorwo ĩmwe. Nĩ tũkoraga goita icio nene mũno ũguo na twairuta ũgakora nĩ robu ĩmwe ĩgũtuĩkĩte involved, tondũ nĩ tũkoragwo na program ĩyo ya thyroidectomy. Nĩ tũteithagia andũ mũno tondũ twĩna program na nĩ tũgũkorwo nayo September na visiting surgeons kuma Spain. Na mũno nĩ tũroraga andũ acio mena mĩrimũ ya goita. Mũkamathondeka tũhũ. Last year we had a program like that, to operate andũ 300 arĩa marĩ na mũrimũ ũcio wa goita. Rĩu this year nĩ rĩ? September, ĩkanjia 17th September. No already nĩ twanjĩtie kũbuku andũ. Nĩ mwambĩtie kũbuku andũ? Nĩ nginya ũmũ investigate. Thyroid ndĩrutagwo ĩgĩkorwo thyrotoxicosis kana hyperactive. Ũguo nĩ kuga hyperthyroidism. No nginya mũrwaru ũcio ambe aheo ndawa nginya ĩtuĩke euthyroid. Euthyroid nĩ kuga ũgũithagũithie production ĩyo ya hormone icio T3 and T4, ũci-suppress. Nĩ kũrĩ ndawa tũheaga andũ, examples nĩ ndawa ta carbimazole na methimazole. No ningĩ angĩkorwo nĩ mũtumia na nĩ ohete ndawa ĩrĩa tũ-prefer-aga ĩtagwo propylthiouracil kana PTU, nĩ tũmaheaga nĩgetha tũgũithagũithie ĩtige gũkorwo igũrũ, ndakae gwĩkwo operation agĩe na gathĩna twĩtaga thyroid storm. Thyroid storm agĩe na complication cingĩgĩa, ngoro yake ĩkorwo ĩna thĩna wa kũbĩrwo na akorwo ĩna thĩna wa kũhihia nĩ ũndũ wa overproduction ya hormones immediately after the operation. Koguo nĩ tũgeragia tũkamona mbere, tũkama-evaluate, tũgeka fine needle aspiration, tũkamenya nĩ ĩrĩkũ, nĩ type ĩrĩkũ, kana nĩ choroid kana nĩ mũthemba ũngĩ, tondũ no ĩkorwo ĩnene ũguo. Thyroid no ĩkorwo ĩnene na ĩkorwo ona ti goita ĩyo tũroiga, ĩkorwo rĩngĩ nĩ neoplastic. Neoplastic nĩ kuga no ĩkorwo ĩ cancerous. Na nĩ kũrĩ thĩinĩ wa cancer iria angĩkorwo nacio, nĩ kũrĩ follicular, nĩ kũrĩ medullary type, nĩ kũrĩ papillary type, nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga anaplastic. Ndagĩtarĩ korwo na gĩthũngũ ma rĩu rĩ goita rĩ, mũndũ wothe wĩna goita rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũmwĩraga atige gwĩka?
kana mundu wina goita thaa ici agire gwika atia riria wathi wirwo thibitari wina goita? Mundu angithimwo oneke na goita, undu wa mbere ndagie ni panic. Twagire ni kumuthima thyroid function test. Na nicio icio ndiragweta he hormone tuthimaga iria stimulataga thyroid iria gukura itagwo thyroid stimulating hormone. Thyroid stimulating hormone produceragwo thiini wa mutwe, he gland ikoragwo mutwe itagwo anterior pituitary gland, niwe producer thyroid stimulating hormone. Tukona level yayo tondu ingikorwo goita iria ndira produce enough ya hormones iria TSH ni guthie thia iguru, nacio iria cigakorwo ithi iria ndiragweta T3 T4 ciathimwo thiini wa thakame, triiodothyronine na tetraiodothyronine igakorwo ithi. Riu hindi iyo murwaru ucio no tumwambiririe treatment tondu tungiria raici ni hypo, he dawa tumaheaga itagwo levothyroxine. Iyo ni artificial kugeria ku introduce T3 and T4. Niereke ngwire ukiuma haha mundu no okire riu hau wigue tondu riu maritwa mau makorwo me ma githungu riu ri reke tukindoko kinyita maria tukunyita mau mangi ndugukora thibitari ati ni maundu mariku ugiragio gwika riria wina goita? Ni tuge goita ndiri undu munene ngigiria mundu akorwo agika, no akorirwe na murimu, taru agikorwo mundu wina murimu wa ngoro na ni ena goita, kwi dawa tumeraga matagia ni kuhuthira temwe itagwo amiodarone tondu ni ko worsen condition ya goita. Angikorwo mundu wina depression, akorwo ni araheo dawa ingi twitaga lithium carbonate, ni tucigiragia tukamera matige tondu no onacio ni ko worsen situation iyo ya gukorwo na murimu ucio wa goita. Angikorwo ni asthmatic, ni tukwenda kwa avoid kuhuthira syrups icio cingikorwo na goitrogens kana iodide igo compete na iodine igirie uptake yake korwo njega. Uhoro wigie diet, seafood kana irio iria ciumaga iria-ini ta thamaki ni ikoragwo na high levels ya iodine, uguo ni tumaencourageaga kuhuthira angikorwo ena hypothyroidism. Ariage thamaki? Thamaki ni njega mangikorwo ena hypothyroidism. Na angikorwo ena hyperthyroidism ni kuga ni age ni ku reduce content ya irio iria nyingi cina iodide kana iodine nyingi. The other thing ni thomithagio horo wa symptoms tondu andu acio mena hyper ni akoragwo mundu ungikwa irritable, ni akurakara narua, no wone agithigina muno, ni ukuona akigia na palpitations, uguo ni kuga ni arigwa ngoro ikihura na ihenya, na tremors, athie kwa kindu tucitaga fine tremors, athie kwa kindu kona ni arainaina, mundu ucio ndarakoma ni araga toro. Koguo ni tweducataga andu tondu angiaga kurehwo thibitari on time, murimu ucio guthio deteriorated. Akorwo ni mutumia no ukorwo akiria irio no ndarongerera weight, agakoragwo nginya rimwe ni arona agithie akigia na diarrhea. Akorwo ni kahinda gake karia ka menses no kore uria wina hyper, na akiora wina hypothyroidism undu uria uhanikaga ni opposite. Akorwo ni ngoro ni gucirwo agie na kindu gitagwo bradycardia. Akorwo ni appetite ni kura ndekuhota kuria irio. Akorwo ni menses ciake ekugia na very heavy menstrual period, akajagia guka thibitari gu complain ni ara bleed muno, kahinda gake ka mweri kanjia guka, na no again weight, na no retain mai na cumbi, na no ajie kugia na high blood pressure. Koguo ni tugeragia kumathomithia mathina macio mothe nigetha mundu agakoragwo dariri iria common ya goita ni iriku? No nginya mundu aibe? Ni kuri andu mataimbaga no magie na nodule, gaswelling gataroneka, no ahurirwo mbica niguo gekuoneka, no ajie ku develop symptoms icio. Na no akorwe na thina nginya wa kwaga kugia mwana, infertility. Kana akorwo ni aroiga njuiri yake ni iramunyuka. Riu hindi atwa investigate ni tukurora TSH yo, thyroid stimulating hormone, na T3 na T4. Hindi yo niguo tukurealize already ena goita kana ena thina wa hypothyroidism no nduronekaga. Ni kuri andu mangigia na type ya goita itagwo retrosternal goita kana intratracheal thoracic goita, ikorwo ihithite na kuria thiini wa githuri.
handu hekurira haha ngingo-ini igakurira na kuria thutha niyo twita retrostano. Goitre ĩyo ĩmenyekaga tondu mundu ni agia na thina wa kuhihia ni igeragia ku displace trachea hari eri, koguo andu aingi ni tumenyaga mena murimu ucio, especially ciana tondu ni kuri congenital goiter iria nyitaga ciana. Agĩkorwo nyina nĩ arahũthĩra ndawa icio twagwetana nĩ ohete nda, mwana no agie na goiter enda ya nyina. Tondu nyamu icio nĩ ihotaga gũkĩra harĩa twĩtaga maternal placenta barrier, ĩgathiĩ ka interfere na mwana mwenyewe agaciarwo ena goiter. Goiter muthimaga ni guthinja muthija kana mugithima ni thakame? Njugire nĩ ĩroragwo thakame ĩtagwo thyroid function test, tugacoka tuweka kĩndũ gĩtagwo fine needle aspiration cytology, ĩgathiĩ karorwo thĩinĩ wa laboratory kana nĩ colloid goiter kana nĩ mũthemba ũngĩ. Nĩ kũrĩ goiter ya mũthemba ũngĩ ciĩtagwo lymphocytic infiltration kana thyroiditis. Nĩ kũrĩ andũ mangĩgĩa na ũimbo ũcio, na nĩ tuonaga rĩmwe atumia rohete nda aheo mwana immediately, kana mundu ũngĩkorwo na type ya viral infection. Gwĩ types ya viral infection twĩtaga cytomegalovirus na no cause autoimmunity. Autoimmunity nĩ kuga akorwo na nyamu twĩtaga thyrotropin receptor stimulating antibodies. Icio antibodies igĩkorwo iho nĩ ekũgĩa na swelling, no ona yatwarwo laboratory kuona nyamu twĩtaga lymphocytic infiltration. Icio no muthire mundu agathimwo ma. Na riu turathie na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ Steve Ngige wa Marago Hospital, na turathie na mbere na kumenya ũgĩ mũingĩ wĩgiĩ goiter, na hihi no ngũkorwo ngĩmũririkania gwa mweri wa September nĩguo gakorwo na gũthima no goiter. No andũ nĩ marathie na mbere na kwĩyandĩkithia, na nĩ egũtwĩra nĩ ha na nĩrĩ na mũndũ angĩthie process ĩrĩkũ, na nĩ ihinda rĩa kũhurũka. Tũgĩcokererie tuoe thimũ na nĩgetha tũcokie ciũria ciaku ciothe, ndũgathiĩ haraya na nĩgetha tũhĩganĩrie hamwe. Nĩ ngatho tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ Steve Ngige wa Marago Hospital, na haha nĩgetha gũtũhĩgia maũndũ megiĩ goiter, na twathiĩ kũhurũka anjĩra gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ kũgũra ndawa thĩinĩ wa chemist ateritwo nĩ ndagĩtarĩ, tondũ ndawa imwe nĩ ikoragwo na mathĩna. Na njĩra nĩ tũgwetha mũthenya ũngĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mathĩna marĩa marehagwo nĩ ndawa iria ũkũgũra thĩinĩ wa counter ũteritwo nĩ ndagĩtarĩ. Kana tiguo ndagĩtarĩ? Tondu ndaigua kiuga atiriri ati ndawa ya imwe cia asthma na ndawa ingĩ no ikurwarie goiter. No ikorwo na iodide na riu cingĩkorwo cina iodide iyo ĩgo compete na iodine, especially icio cia kunyua, na riu cia compete mũndũ ũcio nĩ ekwanjia gũkũgĩa na swelling tondu aga go produce enough ya hormone iria ciagĩa nĩ go produce nĩ gland ĩrĩa uria pituitary gland ĩkaga ĩproducaga TSH kana thyroid stimulating hormone nyingĩ. Thyroid yatuĩka overstimulated ĩkaneneha ĩgakũra. Koguo mũndũ ndagĩrĩire kwĩgũrĩra ndawa counter-inĩ. Nĩ wega andũ gũcikaga expert opinion na gũthiaga kwĩ ndagĩtarĩ, tondu no igwa ndoiga mũndũ no akorwo na depression, na no igwa ndoiga mũndũ ena thyroid iyo ĩngĩkorwo ĩkĩact mwena wa rũgongo nĩ egũtuĩka irritable. Kuri andu makona nyamu ĩtagwo manic depressive psychosis, angĩkorwo akĩnyua ndawa ta lithium carbonate ti njega, nĩ kũwaceni thyroid. Kwĩ mũndũ ũngĩkorwo na mũrimũ ta cardiac arrhythmias, akorwo nĩ hypertensive na hypertensive heart disease, ngoro ĩna thĩna, ningĩ akorwo akĩnyua ndawa ĩtagwo amiodarone, again nĩ gũpredispose thĩna ũcio wa goiter. Koguo mau nĩ maũndũ marĩa ndagĩtarĩ hĩndĩ ciothe agĩkwandĩkĩra ndawa akoragwo agĩciria. Ndagĩtarĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩciria, tondũ no igua nĩ twagweta ũhoro wa iodine deficiency type, ĩyo nĩ acquired, na twagweta icio ingĩ ciroka nĩ ũndũ wa side effects cia kũhũthĩra indo iria itagĩrĩire. Haya, angĩkorwo kwĩna mũndũ wothe ũgũkorwo wĩna kĩũria thaa ici, no wambĩrĩrie gũkorwo kĩhũra thimũ na nĩgetha na tũkorwo tũkĩũria, please tũkorwo tũkĩũria ũhoro wa angĩkorwo wĩna mũrwaru, tutigire mũndũ wothe wĩna mũrwaru ahũre thimũ, tutigire mũndũ wothe wĩna kĩũria kĩa goiter ahũre thimũ, kana mũrimũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ahũre thimũ, na nĩgetha mũndũ ũcio ateithĩke. Reke tũkoragwo tũkĩhanĩrĩra kũringana na topic ya o handũ rĩ, ũgakoragwo ũgĩtigĩra andũ arĩa mena thĩna ũcio makorwo magĩteithĩka, na nĩgetha mũndũ agĩkorwo agĩcokerio kĩũria gĩake. Wauga goiter ĩyo ya kahinda kaigana atĩa ndagĩtarĩ kũhona?
Ni tuge Ndero kwina thimu tafadhali reke twambe tuoe thimu. Hello. Kwela tagatia Kariuki. Gotire na oruko hana atia? Gotire kimanda ukuna mucia munene wa ngono wa chone na ya ngoma muno to ko tweta kegeriria ndagitari. Ni ageithika. No to wito are we ho bukuru ri. Yota aibete akaibanya muteo leona ni hau getia ni Goitre. No ko ri Goitre kweli. Ni ukwirwo. Ya kaibaga tu abi ugo da ajire ka ni Goitre ibi. Ni agutwira. Egala tijeida. Tidia thayo. Reke tuoe thimu ingi. Hello. Hello. Hello, turaria na kuma mwena uriku? Mwari na Filipu aro kuma Nyeri. Nyeri ko hana atia? Nyeri ni kwega muno. Yoyo ndagitari ukwendaga kuria atia? Kwendaga kwaria horo wa okay ta ira kwekaga ri. Tuthia thibitari wakwa ringi wathine murimu fulani. Ukaheo ndagitari na murimu uria urwarite. Then wacha kwa kweli ringi wathi thibitari ringi wakwa ringi ningi wa ndagitari auti na mutirire ungi tofauti na uria ugutititwo. Kule ugwenda kwa ona kule madagitari ringi macagira ndeto icio urathi ukaheo dawa ringi iria ita na murimu uria urwarite. Ni ndanyita. Yeah. Ntokwirwo. Thank you. Thank you. Reke tuthie na mbere. Hello. Hello, turaria na kuma mwena uriku? Pauline kuma Thika. Ni kwega Thika? Ukwenda kwirwo atia ni ndagitari Pauline? Ngwendaga kuria ciri. Ndina neighbor wina Goitre. Na akoretwo agiturwo ni moko muno makaganda. Nikwendaga kumenya kana thina cio urokiuma haria Goitre. Ni tukwirwo ni ndagitari. Thank you muno. Reke tuoe ya mwisho. Hello. Yes. Uhoro wa rucini? Ni kwa muno. Turarie na kuma mwena uriku? Nditojoza Mwangi na ndi mwena wa Rusabu. Rusabu ukwenda ndagitari akwire atia Mwangi? Ndaga kuri uhoro wake wetia Goitre mutumia akore na na Goitre. Turaga thiaga clinic. Eragwo ka dawa heagwo na nĩ ta kĩndũ thiri kuma thiri ya sakone atwete nyua tata ndenda kũria kana nĩ ĩgathiĩ ũguo ruto kana nĩ ĩgathiĩ ũguo ĩthime nĩguo nĩ Mwangi nĩ tũkwĩrwo. Okay, twambe tucokerie Mwangi. Mutumia wake mĩaka 3 no dawa aranyua. Nĩ agirire nĩ gwĩkwo evaluation ũguo nĩ kuga ndagĩrĩire nĩ kũnyua dawa mĩaka 3 ategũthimwo thyroid function test. Arorwo iyo ndagweteretwo thyroid stimulating hormone TSH, arorwo T3 niyo jugire triiodothyronine na T4 thyroxine nigetha tumenye kana ina state of euthyroid agĩkorwo ina euthyroid state na rĩngĩ nĩ araigua tu symptom tu twa kuga akĩmeria kĩndũ akaigua agĩthĩnĩka no ĩrutwo angĩkorwo ndĩra improve ni wega tucenjie dawa tondu no ukorwo hihi dawa iria aranyua itiratwarana na murimu uri enaguo. Koguo ni wega andu guka check up. Riu ri taruta njira atiriri meguka maragwa onoka maragwa ni tukorwo na equipment iria twaheirwo cia managed equipment service na ni twota kuhura andu mbica yo ni tukumathima test icio niguo tumenye na ni waigua ni ndoiga ni tukorwo na programu iyo ya guteithĩrĩria andu acio mena mĩrimũ iyo thĩinĩ wa programu citũ na mweri wa kenda nĩ tugakorwo tukiatendi arwaru aria mararikwo ya gwĩkwo surgery ya thyroid. No magĩrĩire gũka mbere na mandagĩtarĩ kuma Spain. No nĩ wega gũka mbere tutiroiga atĩ weterere nginya rĩrĩa acio magoka ona ithuĩ no tũthondekaga andũ mĩrimũ ĩyo na mbere ya programu ĩyo ĩgĩkorwo ho tondũ ĩyo ĩgĩũkaga once a year. No mũrwaru wĩna ũimbo ona cũcũ ta ũcio ũrerwo wĩna ũimbo nĩ agĩrĩire nĩ gũka nĩgetha tũmũhũre mbica itagwo ultrasound scan tuone kana nĩ Goitre nayo kana ena mĩrimũ ĩngĩ tondũ ngwetire wega no ukorwo wĩna ũimbo ũcio wa Gumba ĩyo na ikorwo nĩ neoplasm nĩ kuga no ikorwo ĩ cancer na nĩ ngwetire nĩ mĩthemba ĩna nĩ ngwetire kwĩ follicular type nĩ ngwetire kwĩ papillary type nĩ kũrĩ medullary na nĩ kũrĩ ngĩtwĩtaga anaplastic no ikorwo ĩimbĩte na ikorwo Goitre ĩyo nĩ reaction he kĩndũ tũreta lymphocytic infiltration
akorwo ari na murimu tonge twitaga Hashimoto's thyroiditis kana Graves disease riu murwaru ucio ni agende guka nigetha tumuthime we test twikaga ginya tukarora thyroglobulin receptor stimulating antibody kana ira circulate mwiri-ini wake na serum thyroglobulin levels niguo tumenyekane no ni goita kana ni murimu ungi. Tareke ngurie ona gutuika kiragwo mundu ndagitari matikigathagiririo kuri ni urathondekire kairitu ka mwiritu wa Benja ni producer witu arari na wimbo wa ngingo iyo yake yari ndu pubertal age mwiritu tocio mwandeheire ari most cycle na thyroiditis iyo ndiragweta ya lymphocytic infiltration na nikio wona twamuhe dawa ni ara respondire na ihenya tondu ni twamenyire yake ti iodine deficiency acio age ya puberty especially iritu ni magiaga neo na nikio igwire ndoiga no akorwo eneo thyroiditis kana akorwo ena simple choroid goiter no iritu nio marwaraga muno. Dagitari kuri mundu woria tiriri ena neighbor yake mwena wa Thika na ena goiter na ni agandaga moko ni njugire ungikorwo na thina wa hyperthyroidism ni hari symptoms cigiaga ta tremors cia moko ni njugire no akorwo irritable ni interfereaga na metabolism ona no ajie ku develop mathina mangi ma meciria na ingikorwo type ile turagweta ya ni kuri goiter ingi twitaga myxoidimatous type especially no endemic goiter no ajie kugia na deposition ya colloid maitho makoneka moimirite akagĩa na periorbital edema moko-ini ku moko no onageta me maibu na mahihinya matiratota na kaigua magandite iyo ni type ya endemic goiter tumitaga myxoidimatous na no ikorwo associated na mathina mangi ma skeleton mwiri wake kinya meciria no ni kuri neurologic type again no present uguo aroiga no ajie kuganda moko koguo no kire thibitari nigetha twamuthima ni tukumenya which type ya endemic goiter enayo. Process ya guthinja goiter tikaga kahinda kahana kaigana atia? Nditikaga long especially igikorwo ni tinene muno igikorwo ni simple na ira involve lobu imwe itagwo subtotal thyroidectomy na tidito tondu igikagirwo kuria thibitari na twina thieta njeru twakirwo ni thirikari under the MES equipment koguo ni tuotaga ku operate arwaru acio kuria sub county hospital koguo na twina expert na ngemagiuka katacio ndagweta expatriate tugateithania tukahota guteithia andu aitu aria mena murimu ucio. Tariu riria mwathondeka mundu ndagitari kuri mwiritu Joy ari hyper akahana tena thina wa meciria nicio cigathira thutha wa guthondekwo? Thutha wa guthondekwo no nginya ikare evaluatagwo level cia hormones ciake iyo especially T3 and T4 tondu no ekwo thyroidectomy na hormone iri ethie thi tondu riu thyroid gland ni yarutwo agikwo total thyroidectomy ni ekurikwa go continue kuheagwo dawa itagwo levothyroxine aheagwo throughout maisha make nigetha mwiri wake hote gu stabilize tondu riu ndakiri na thyroid gland ninge ndira gland yo irarutwo ndagitari ni matekaga kia tondu he gland ingi na hau thutha wayo itagwo parathyroid gland iyo ingihutio ninge mundu no agie na thina wa hypoparathyroidism nayo regulataga calcium level thini wa mwiri koguo nayo no irehe thina ungi wa calcium ninge ndira goiter irarutwo ndagitari ni mateka precaution nigetha mundu ucio ndakae gute thauti tondu ni hari nerve igereire hau etagwo recurrent laryngeal nerve riu iyo nayo ingituika affected again mundu ucio no aremwo ni kwaria koguo nikio njugire ma operate agwo me in euthyroid state euthyroid ni kuga hindi ria normal nigetha avoid complications icio gwetire ta thyroid storm ndukae kuruta goiter iyo arafu murwaru wa complicate ajie kugia na kuremwo ni kuhihia agie na ajie gusweta a lot ajie kugia na palpitations ajie kugia na heart failure. Riu ndagitari thutha wa korwo ugithondeka goiter wa ikorwo na goiter kuni maundu mariku andu magirire gukorwo kirigiriria kuri andu mathia makagura makaigwa wanjira haha mundu aigwa ta riu ni nyendete kugura dawa mentho
nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ agire gũkorwo akĩgirĩrĩria gwĩka mangĩrehe thĩna wa goita? Nĩ njugire over the counter prescriptions ciaku we mwenyewe ũgathiĩ kwĩgĩra ndawa ũtandĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ iracangĩra mũno mathĩna macio tondũ nĩ ũra introduce iyo ndĩragweta iodide. Iodide ti ĩrĩa iodine nĩ ĩngĩ compound ĩngĩ ĩga compete na iodine. Nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo arugos iodine. Again ĩngĩkorwo introduced thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩ ĩgũkũrehere thĩna tondũ ĩgũthiĩ harĩa anjia gũcompete na the normal iodine uptake ĩgirie incorporation iyo ya thyroid iyo iodine mũndũ age ku produce enough of the hormone T3 and T4. Koguo nĩ tũradi rĩu ta iria ndagĩtarĩ iria ciĩ harĩa ciratuonia atĩa? Rĩu ironania mũmero nomo nĩ ĩrĩa ĩno rĩu nĩ ĩrĩa nenehete ĩno rĩu nĩ thyroid tũngiuga rĩu ĩno nĩ mega tondũ nĩ nene mũno na most likely no ĩkorwo choroid type kana ĩkorwo icio ndagweta multinodule. Ĩno nĩ multinodule tondũ nĩ ũrona ĩna nodes cigana ona na no ĩrĩa no ĩyo ĩna bumpy swellings no na ici nĩ operatagwo no preferably gũkũ ci operatagwo kũndũ kũrĩa kwĩna ICU intensive care unit tondũ he mĩkiha very important ĩgereire hau internal carotid the carotid arteries cigereire hau na nerves icio ngwetire. Koguo andũ aingĩ arĩa makona thĩna ta ũyũ mendaga ku operatwo kũndũ kwĩna intensive care unit na nĩgetha ndũgathũkio nĩgetha ĩkahota kũrorwo wega na mũndũ arĩkia gũthondekwo nyamũ ĩno akamba gũthiĩ ICU. Ũrĩa mũimbu mwena ũrĩa nĩ mwe ibĩte no ĩkorwo ĩmwe na ĩkoneka ta ibĩte ngingo yothe tondũ ona ta ici last camp ĩrĩa twarĩ nayo nĩ twarutire andũ ngoita ici nene na warora ũkona still ona ĩnene ũguo ĩko involved right or left lobe ĩngĩneneha mũno ĩtindĩkaga structures iria ci hau ĩgaci displace na mbere kana ĩgaci displace laterally na mwena na no ĩcause respiratory embarrassment kana ĩtũme mũndũ aremwo nĩ kũhihia. Koguo nĩ tũrona cases no ti wega mũndũ gweterera ĩnenehage ĩkaigana ũguo nĩ wega gũka thibitarĩ mbere. No nginya teste mũndũ tondũ nĩ wĩmbĩte kana nĩ ũraigua mũndũ ta rĩu tani no thiĩ testwo nĩ routine test ti atĩ goita no nginya ũrware tondũ nĩ ngwetire kwĩna yo retrosternal no ĩkorwo ĩmbĩte ũguo no ĩkorwo ĩna kũrĩa thĩinĩ na no ĩnyite nginya ciana nĩ kũrĩ congenital retrosternal goita. Rĩu ĩngĩkorwo ĩhithĩte na kũu thĩinĩ nĩ symptoms tũrĩonaga no nĩ very important ona kũrĩa nĩ tũcekaga ciana ka newborn na angĩkorwo nĩ tũramenya nĩ aranyua ndawa icio cia goita nĩ kamwana nĩ screenagwo ndagakorwo na congenital hypothyroidism nĩ ũndũ wa gũkorwo nyina nĩ aranyua ndawa na nĩ tũcekaga type 1 diabetes thĩinĩ wa ciana icio nĩ routine tondũ ũngĩaga kũmĩpiki immediately mwana ũcio aciarwo age kũheo replacement therapy ya levothyroxine mwana ũcio kũgĩa na mental retardation na nĩ ekũdevelop complication ingĩ twĩtaga neurologic. Koguo nĩ tũ encourage andũ gũka check up ti kuga atĩ no mũndũ ũrĩa mũrwaru agĩe nĩ gũka kũrorwo kana ena thĩna wa thyroid na angĩkorwo infertility ena issue ya infertility again nĩ tũroraga thyroid profile icio thyroid function test. Gũthĩnjwo kwa nyamũ icio no ũndũ ũmwe na gũthĩnjwo ĩtagwo sinuses kana ĩtagwo nĩ ndũ ingĩ irutagwo mwana haha icio rĩu nĩ tuge mwana hau ndikuga nĩ kũrutwo irutagwo no angĩkorwo na nyamũ twĩtaga adenoids hypertrophy nĩ ciĩkagwo nĩ irutagwo angĩkorwo thĩinĩ wa sinuses icio ũragweta tũciĩtaga turbinate thĩinĩ wa maniũrũ nĩ kũrĩ nyamũ harĩa rĩera rĩgeraga nĩ kũrĩ inferior na superior turbinates angĩkorwo na hypertrophy of the turbinate nĩ itirimagwo na agĩkorwo na thĩna wa uvula nĩwe rĩu mugaga atĩ kĩrĩme again onayo no itirimwo no rĩu ĩyo nĩ upper airway. Reke tũkorwo tukĩoya thimũ nĩgetha tũcokererie. Hello tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Tũraria na Njoka kuma Kirinyaga urenda gukorwo urenda gucokerio kiuria kiriko ni ndagitari? Ndenda kuria ndagitari atiriri. Tiga kwithikiriria. Mundu akiremwo ni kwaria ri. Tondu mimero ageria kwaria sauti etiruma ni ikorwo ingoita kana no ikorwo ikurimu cio. Ndirakoigua. Ndirakwira atiriri.
mutumia wakwa ndararuta thauti na nä athiä thibitarä no ndawa araneo gakä rigwo nä ngåita kana nä må rimå å rä nä tå kwä rwo sasa. Thank you. Reke tuwe thimå ingä. Hello. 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 Tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Ũraria na Margaret kuma Kayore. Niĩ ũrĩa ndĩrenda kũria nĩ atĩrĩrĩ. In 2010 nĩguo ndekirwo operation ya thyroid. Na yarĩ itana ũguo ndĩaingire nja. Na ndathĩnjwo rĩu nginyira ta mwaka ũmwe rĩu no ngomire na maĩ. Nĩ tondũ nĩ thiaga ngaigua ndang'ara kamũmero. Nĩguo. No ngorwo thĩna ũcio ndwathiire. Ndagĩtarĩ nĩ egũcokia. Okay, ũndũ ũrĩa ũngĩingĩria nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ njikaraga rĩngĩ ngaturwo nĩ magũrũ. Na rĩu no nyende kũria kana ũndũ ũcio no ũkorwo nĩ gũcoka wacokire. Nĩguo. Tondũ nĩ ndathĩnjwo nĩ ndaturirwo nĩ magũrũ ũndũ ndathiaga na mũkwanjũ no ndacokire ngĩrikava. Nĩguo. Rĩu kĩũria kĩu nĩkĩo ngwenda ndagĩtarĩ anjokerie. Thengio nĩ egũcokia. Tuwe ĩmwe ya mũico. Hello. Hello. Danatinia thimũ reke tuwe ĩngĩ. Hello. Hello. Tuthiĩ tucokererie studio. Reke tucokerie ũcio wa Kayore. Tucoke tuthiĩ kwĩ ũcio ũngĩ. Ũyũ wekĩtwo operation nĩ wega kũmenya kana ndagĩtarĩ nĩ amwĩrire amwĩkire subtotal thyroidectomy kana ekirwo total thyroidectomy. Rĩu mũndũ angĩmenya atĩa? Tondũ nĩ ndagĩtarĩ ũyũ explainagĩra mũndũ. Ningĩ angĩkorwo ena ndoĩ ekirwo subtotal kana total no ekwo kĩndũ gĩtagwo ultrasound scan. No ingĩkorwo ĩyo ya retrosternal goiter no ekirwo CT scan. CT scan nĩ computerized tomographic scan ya gĩthũri nĩgetha yonanie most likely thyroid ĩyo yarutirwo rũmbu ĩmwe kana rũmbu ĩngĩ ĩyo. Agacoke athimĩrwo thyroid function test nĩgetha tũhote kuona kana nĩ ara produce enough hormones iria ngwetire T3 and T4 na kana TSH, that is thyroid stimulating hormone level yake nĩ normal kana nĩ nyongerereku. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkũmenya kana thyroid yake ĩra function AU thyroid ũguo nĩ kuga nĩ normal kana A hypothyroid ũguo nĩ kuga ĩ thĩ kana A hyper thyroidism. Tukĩmũhe ndawa iria appropriate. Ĩgĩkorwo ĩ thĩ tũmũhe levothyroxine. Ĩgĩkorwo nĩ ĩrathiĩ igũrũ nĩ tũheaga andũ ndawa icio ngwetire ta nĩ ũndũ wa kũmenya maũndũ mau mothe no okire na maratathi ma thibitarĩ. Nĩ wega gũka na maratathi ma thibitarĩ na nĩ wega gũcokerwo mbica icio na nĩ wega gũthimĩrwo thyroid function test nĩguo tũhote kũmenya thĩna wake. Uga no maragwa. To nginya oke maragwa na gũkũ Nairobi no athimĩrwo gũtirĩ handũ atangĩthimĩrwo tondũ equipment icio ci kũndũ guothe. Maragwa nĩ thibitarĩ ĩmwe ya iria 98 ciaheirwo equipment icio. Koguo to nginya atĩ oke maragwa no ningĩ angĩkĩona nĩ kuo kwenda gũka free tondũ ciothe nĩ thibitarĩ cia thirikari. Nake mutumia ũyũ ũroiga nĩ arora thauti. Kũra thauti ucio nĩ thĩna wa vocal cords. Tũtingiuga thauti cirora nĩ ũndũ wa thyroid. Nĩ kũrĩ andũ moraga thauti tondũ mena thĩna wa kĩndũ twĩtaga larynx kana pharynx harĩa mũmero-inĩ. Vocal cord icio cingĩgĩa na kĩndũ twĩta edema kana swelling nĩ ũndũ wa inflammation kana infiltration nĩ ũndũ wa mũndũ rĩngĩ wĩna allergy ya mũthemba fulani. Nĩ mathiaga ũguo vocal cord icio cia swell ikarega kũ-vibrate ũrĩa kwagĩrĩire. Thauti nĩ kũra yũraga. Koguo rĩu ũcio agĩe nĩ gũthionwo nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo ear, nose and throat specialist, ENT specialist kana angĩ twĩtaga otolaryngologist. Rĩu acio nĩo mathiraga na ũhoro ũcio. Ekwo kĩndũ gĩtagwo indirect laryngoscopy marore vocal cord ciake mamenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Niĩ magĩthũngũ gĩaku ndagĩtarĩ rĩu rĩ tũrĩkĩrĩrie. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda gũtĩtĩrithia? Ũhoro ingĩtĩtĩrithia nĩ atĩ nĩ wega andũ aitũ gũkaga check up kũrorwo mĩrimũ ta ĩyo tũrarĩrĩria ũmũthĩ. Na no wega andũ aitũ kũgata kandi ya NHIF tondũ nĩ ĩrũgamagĩrĩra maũndũ macio mo kinya gũthondekwo gũtarĩ marĩhi. Koguo ti wega gũikara na mũrwaru tondũ mĩrimũ ĩno ĩmwe ndĩturaga no ĩthũkie maũndũ maingĩ tondũ no igua nĩ tũiga Goitre no igĩtũme mũndũ age kuoha ndage kũgĩa mwana. No irehe mathĩna macio twagweta ma thakame gũteng'era, ma ngoro, ma hakiri, ciana no irehere ciana thĩna. Koguo ti wega gũkiraga ũguo na ndũrathiĩ check up.
Neo ni advantage ya kukona National Hospital Insurance Fund. Ningĩ nĩ wega kũmenyaga atĩ kwĩna equipment thirikari yarehire icio ciĩtagwo mesh equipment na nicio tũhũthĩraga thĩinĩ wa sub county hospitals kũdiagnose mĩrimũ ĩyo na kũmĩthondeka. Koguo to nginya andũ othe mathiage kũbanga raini thibitarĩ cia level 6 na level 5 na hĩndĩ ĩyo specialist already mekũrĩa macinani. Nĩkĩo health yandivũvirwo nĩgetha andũ makinyĩrwo nĩ service te na no party agenda 4 niguo no nginya tukinyanĩrie tarĩu mũkoragwo mũgĩthondeka andũ arwaru igana a Goitre kũu kwanyu ta kwa Maragwa. Nĩ njuge ta hĩndĩ ĩyo twĩna camp twa operate andũ 300 which is quite a big number na moimĩte counties nyingĩ na nĩ tuonaga amwe marĩ na Goitre ici nene mũno. Tondũ amwe matũraga maragaraini level 5 and 6 rĩu marĩa mamenyire kwĩna free treatment magĩũka. Wauga mũndũ angĩkorwo nĩ arenda gũkorwo arĩ thĩinĩ wa ũrigiti ũcio agĩrĩire gwĩka atĩa? Gũka nĩgetha thimũ nĩgetha tũmũthime nĩgetha ĩngĩkorwo Goitre ĩyo ndĩa function wega tũkorwo twamĩregulate na ndawa mbere ya gwĩka operation. Tondũ tũngĩka operation ũngĩũka wĩna thyrotoxicosis tondũ nĩ njugire wega ĩngĩrutwo hĩndĩ ĩyo ĩ hyperactive nĩ kũrehe thĩna ũngĩ wa thyroid storm. Koguo no nginya tũhe mũndũ ndawa nginya ĩtuĩke euthyroid na ndawa icio cikuo ci thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia thirikari, test icio cikuo thĩinĩ wa thibitarĩ, mbica cikuo icio cia ultrasound scan nĩ ũkũhũrĩrwo kũrĩa. Koguo ti wega kuga atĩ andũ aitũ mokaga thibitarĩ tondũ nĩ maraturwo. Ti wega gweterera mũrimũ atĩ nginya rĩo gatura. Ndagĩtarĩ no twende tũteterithie ũhoro wa NHIF na nĩ weka wega hihi nĩgetha ũmonio ũritũ wa gũkorwo magĩgata kandi ya NHIF. Mũndũ arwarĩtie atarĩ na kandi gũthiĩ gũthĩnjwo thibitarĩ ici nene mũndũ akoragwo na mbeca ta athĩnjagwo na mbeca ta cigana? Nĩ tuge kũrĩa gwitũ ithuĩ nĩ tũoparĩtaga andũ othe ona arĩa matarĩ. Ona arĩa matarĩ na kandi ĩyo mũrimũ mũndũ angĩũka ti wega kũiga tondũ ti cira. Mũrimũ no nginya ũthondekwo. No rĩu nĩ wega hena National Health Insurance Card rĩ nĩ ĩteithagia tondũ nĩ kũrũgamĩrĩra in the event mũndũ ũcio angĩthiĩ private tondũ no agĩthiĩ thibitarĩ ya private to nginya akorwo angĩũka public nĩ kũrũgamĩrĩra tondũ kuga ũkarutwo mũrimũ ta ũcio ina private hospital nĩ gũkosti hundreds of thousands of shillings. Na ona expertise arĩa moĩ kũruta mũno nyamũ ici nĩ arĩa mekũrĩa in the public hospitals. Reke ngoro ngĩoya thimũ imwe nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Hello? Hello, tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Mũraria na nyina Ciko kuma SADC. Ndĩroria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ. Ndĩroria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ. Mũrie. Mami nĩ arĩ Goitre. Na rĩu nĩ atigĩte gũthimwo. Abataire gũthimagwo ihinda rĩigana atĩa thakame? Nĩguo. Thengio mũno. Nĩ wega angĩkorwo nĩ araheo ndawa nĩ ndagĩtarĩ wake na routine rĩ kũrĩa Maragwa tũmaheaga clinic ya between 6 weeks na 8 weeks. Tũtindaga maikare mũno mategũka thibitarĩ. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo maranyua ndawa icio. At least angĩnyua ndawa icio kĩhinda gĩa kuma mĩeri 3 kana mĩeri 6 nĩ agĩe nĩ gũthimwo rĩngĩ akaroragwo kana homoni icio ciake nĩ iraregulatwo wega. Nĩguo. Kiugo kĩa mũico ndagĩtarĩ kamera ĩyo namba ĩmwe. Kiugo kĩa mũico nĩ atĩ mũrimũ wa Goitre nĩ ũgiragĩrĩrio. Nĩ wega kũhũthĩra gacumbĩ wĩna iodine na ũgatiga kũiga handũ hena ũtheri mũno nĩguo ndũgate iodine. Na ningĩ ũngĩona mũndũ wĩna ũimbo ũcio wa ngingo kana hihi we mwenyewe ũkorwo na thĩna ũcio ũke thibitarĩ cia thirikari nĩ ũgũthimĩrwo nĩ ũkũrorwo kwamenyeka nĩ mũrimũ ũcio nĩ ũgũthondekwo. Ndũkũgeithania kana mandagĩtarĩ matigĩte. Na nĩ wega gũcokeria ngatho mwĩroreri witũ na andũ arĩa mokaga thibitarĩ kũrorwo mĩrimũ ĩyo no wega gũcokia ngatho tondũ nĩ tuonete ingĩ magĩũka na nĩ twakenire mũno kampu ĩyo ĩngĩ nĩ mokire andũ aingĩ nĩ twathondekire andũ mũrimũ ũcio andũ ta 300. Nĩguo. Na marĩhi matiarĩho twamathondekaga bure. Wow. Ndagĩtarĩ thengi nĩ ũndũ wa gĩthũngũ kĩu kĩingĩ.
Thank you. No nĩ twateithĩka. Waicoka maragwa ndũkĩmere nĩtũmendete. Thank you. Thank you mũno. Thank you mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngakĩoka nĩ twateithĩka. Mwaka ũyũ tũrahona, tũtonge na tũkorwo tũkĩrĩ andũ me mbere mũno. Njĩtagwo Angĩcua Kariũki na nĩ ngwendete mũno makĩria na hĩndĩ ciothe hoyaga Ngai akũrathimage na hĩndĩ ciothe arathime wĩra wa moko maku wĩ wa bata mũno na ndũkanecirie ũndũ ũngĩ na thiaga kũgeria maũndũ Ngai nĩ ekũmarathima tondũ ona marĩa mothe wanatoria tiwe watoretie nĩ Ngai. Reke tũrĩkĩrĩrie ithekania rĩa ũmũthĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkuhĩrĩria tũrĩkie rĩkĩratha.